Aria tukuharireirie Inoro miaraho. Rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra iharo cia ndege bũrũri-inĩ kuga mwaki ũrĩa ũratuthũkire JKIA ndũnathararia mĩhang'o. Kamĩtĩ ya mbunge ya ũgima wa mwĩrĩ kwendekithia ũgitĩri makĩria wa arwaru thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Mũingĩ na atongoria a Thika kũhetũkia taũni ya Thika tuo mũciĩ wa kĩrĩu. Na mũingĩ Kĩnyona kĩgumo kũria thirikari ĩmagune na maĩ ma kũrĩma. Atho cia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV ngonyite ogeni thiini wa Inoro metha-inĩ itu ya Inoro miaraho ni ria kwenjetika gitonga wa boine ndoka kumenyithia maria mareketie kuhanika no kaharĩrĩrio wega ni njorua citu cia wandiki wamo. Tukianjĩrĩria ni ati ndumiriri kuma kuri ruhonge rwa kũrũgamĩrĩra iharo cia ndege nĩruo KAA yugite ati mwaki uria uronekire kiharo-inĩ kia ndege kia Jomo Kenyatta hwaĩ muthenya wa Jumaa uracinire onyeki iria ithiũrũrũkĩirie kiharo-inĩ gĩkĩ. Ndumiriri ino ithiĩte na mbere na kuga ati mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na mwaki ucio ni irakinyanĩirio ni honge ngũrani na ati mĩhang'o yothe ya ũkui wa athii na mĩrigo ithiĩte na mbere hatarĩ gatithio. Wangui wa Mwangi ni ũratũhingũrĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro. Nene nebe cia mwaki munene uria uronekire ugicina icigo imwe cia kiharo kinene kia mabũrũri kia ndege kia Jomo Kenyatta Nairobi hwaĩ-inĩ wa muthenya wa Jumaa. Mwaki uyu uria urambĩrĩirie mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ugithie na mbere nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ na kurehe wagagu, no thengia wa ũguo ndege no cironekaga ikiumba kiharo-inĩ gĩkĩ. Maafitha a kũhoria mwaki a rũhonge rwa KAA aria mbirarũ na aria thirikari ya kaunti ya Nairobi ni mateithanĩtie kũng'ethanĩra na mwaki ũyũ, KAA kiuga no nyeki ĩrĩa ithiũrũrũkĩirie kĩharo gĩkĩ ĩhĩte. Ndumiriri ino ya KAA igithie na mbere kuga ati mwaki uyu nduri kundu gwa bata ucinite na ati mĩhang'o yothe ya gukinyanĩria uthii wa andu na mĩrigo kiharo-inĩ gĩkĩ ndĩrĩ handu ithararĩte. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nake gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru augite magavana metereire gutuithanio gwa cira wĩgiĩ itanya rĩa guturanĩra basarĩ nĩguo arutwo mathie na mbere na kugunĩka. Akiaria mwena wa Mwea, Waiguru augite namba nene ya arutwo maragiĩka kumana na wagi wa bithi, ĩndĩ mweri ũkĩte metereire itua rĩa igoti makihoka kĩgĩna gĩkĩ kũrĩ kaunti gĩtikũhutio. Boni wa Thuku ni aratarĩria. Mũingĩ na atongoria taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ugomanite mwena wa Landless gwikira wira riboti ĩrĩa yandĩkĩtwo ya gũtua taũni ya Thika mũciĩ wa kĩrĩu. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi akiuga nĩ eharĩrĩirie kũhumba Thika ũthiũ mwerũ na mũno makĩria maũndũ-inĩ megiĩ iganda na gũtura mĩeke ya mawĩra. Hii Thika kuna mambo mengi tumefanya na haijaonekana, lakini itaonekana tukikamilisha. Hiyo mashule yote mumesikia wametaja, tumejenga. Nimewambia mambo ya mashule. Mahali kazi imebaki kidogo ni hii mambo ya hizi barabara kwanza. Na barabara nataka ni confirm kwa wanathika ya kwamba hiyo barabara vile mmetajiwa, hiyo barabara hapo, hiyo ya Gatitu, hiyo tunatengeneza, tunaweka lami yote, hiyo stage ya kuteremka huko chini, hiyo barabara, hiyo Maram Road ya huko upande wa Goingwa, hizo barabara ni za Wamatangi, nitatengeneza, tunaweka lami. Nakuru County was chartered in the year 2021. They had taken 4 years. Eldoret was chartered last year. They had taken 3 years. And going by that sequence, it means that our journey can take even a shorter time. Atongoria matiganĩte makĩranĩra kũnyita mbaru mũbango ũyũ wa kwarahũra Thika. MCA a Kiambu makiuga nĩ mekũhetũkia riboti ĩno ya kinyo cikaro-inĩ cia bunge. Gavana, hapa mbele yetu tunajua kufikia next year Thika tutakuwa tunapata 1 billion shillings kwa sababu ya maendeleo ya hapa kwetu kutokana na World Bank kwa sababu ya ndoto yako. Kuna ile project tunafanya na wewe pale Thika Stadium na itasaidia watu ama wanabiashara zaidi ya 800. Najua nilisikia Senator
ukisema ati sisi bunge ati tuende haraka haraka tupitishe. Sasa mimi nikuhakikishia senator, sisi ni watu tunajipanga. Sisi ni watu wa kufinish kumalo. Aikari a gicigo gia Thika na muno makiria mbeu njithi makĩendekithia mũbango wa gũtua Thika mũciĩ wa kĩrĩu uke hamwe na mieke ya mawira kurio. Kama ICT hub zitengelezwe, kama ikuwe smart city, ndio youth wapate hadi opportunity za kazi. Hizi hubs za computer zikuwe places kama kwa ward, zikuwe mingi sana. Unapata kuna wengi wanatoka mbali, hub ikiwa moja. Rivoti ya gutua Thika tauni muciĩ wa kĩrĩu nĩrĩkĩtie kũnengerwo kũrĩ bunge ya kaunti ya Kiambu, naona mamĩhetũkia ĩtwarwo kũrĩ bunge ya Senate, naona yahetũka hau Thika ĩkorwo ĩkĩambatĩra ikĩro na gũtuĩka muciĩ wa kĩrĩu. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na riboti yo tuharĩrĩirio nĩ mwandĩki wa mohoro Moses Ngige ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ aikari a mwena wa Thika kana taũni ya Thika magĩkorwo makĩheana maoni mao oro hamwe na riboti yao kũrĩ bunge ya kaunti ya Kiambu ũhoro wĩgiĩ gũtua taũni ya Thika mũciĩ mũnene. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ augĩte magavana metereire gũtuithanio gwa cira wĩgiĩ itanya rĩa gũturanĩra basarĩ nĩguo arutwo mathiĩ na mbere na kũgunĩka. Akĩaria mwena wa Mwea, Waigũrũ augĩte namba nene ya arutwo maragiĩka kumana na wagi wa bithi ende mweri ũkĩte metereire itua rĩa igoti makĩhoka kĩgĩna gĩkĩ kũrĩ kaunti gĩtikũhutio toria Boni Wathuku aratarĩria. Mweri-inĩ wa kerĩ oro mwaka aciari makoragwo makĩihũria fomu cia kĩgĩna kĩa basarĩ kuma kũrĩ thirikari cia kaunti, ĩndĩ rĩu namba nene ya aciari mathiĩte na mbere na kũgirĩka kuona atĩ cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ. Gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ akiuga atĩ metereire itua rĩa igoti mweri-inĩ wa gatatũ. Waigũrũ augĩte atĩ nĩ mathire igoti-inĩ na igoti nene rĩa Naikuru nĩrĩo rĩtanyĩtwo kũheana mwerekera mweri-inĩ ũkĩte wa kana thirikari cia kaunti nĩ ciagĩrĩirwo kũramata kĩgĩna kĩa basarĩ. Sababu tulisimamishwa kama serikali za kaunti kupeana basari na county governments zilienda kotini kuhusu hilo jambo la basaries, na leo katika mahakama ya koti huko Nakuru jaji amesikiza kesi na amesema atapeana ruling yake mwezi wa 3 na tutangojea. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrara kama MCA guothe bũrũri-inĩ na kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga Peter Njiroweche akiuga atĩ namba nene ya aciari makoretwo makĩhoka kĩgĩna gĩkĩ na nĩguo gũthomithia ciana ciao. Basarĩ thaici tũkorwo tũbete fomu na tũgakorwo tũbete basarĩ nobe na kathĩna ke andũ me Nairobi maraikarĩre thĩ maruga andũ metagwo MCA na gavana matikabeanage basarĩ. Nake gavana witũ ndiramũrĩ na gĩtĩo tondũ nĩ aragia na president witũ, aria na president witũ etĩkĩre tũbeane basarĩ. Waigũrũ arĩtie o hĩndĩ ĩrĩa atwarĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere wodi-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na kũrĩa augĩte atĩ tabarĩra ici nĩ irakorwo ikĩhũra mũingĩ njeki. Ndagĩka ĩno mũrenda gwĩkĩra maĩ ta kĩratina gĩkĩ nĩ mũgĩrĩte baibũ nyingĩ bandũ bau. Na ndagĩka ĩno no mwaretero na Madam Governor etĩkirie ciũke andũ arĩa megwĩtĩtie nĩ cire cigĩtwo barĩa nĩketha ciongerere ici mbiri aratũbĩtũkĩirie nĩketha maĩ gũkũ tondũ twarĩkanĩire maĩ na barabara tũtige nĩ cieka atĩa nĩ cia. Mũndũ ũrĩa ũramũpromise rũciũ ĩ ũcio gũtĩ kũndũ ũramũtwara. Mũndũ ũrĩa ũramwĩra baibũ nĩ tha hema nĩ tha maramu nĩ tha. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Inoro kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tume Kĩrĩnyaga tũthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrauga nĩ ĩrathingata thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra aikari mwena wa Ndũgamano Kĩnyona Kĩgumo nĩ magĩa na maĩ ma kũrĩma. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ CEC wa maĩ Murang'a mũcemanio-inĩ wake na mũingĩ mwena wa Ndũgamano, torĩa Joseph Wachira aratarĩria. Kumana na mbũkĩrĩra ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩgiĩ maĩ wodi-inĩ ya Kĩnyona Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa rĩmwe aikari makoretwo magĩcukĩrwo kũrĩma na maĩ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ o ma kũnyuo. Mũcemanio wa mũingĩ nĩ ũtabanĩtio mwena wa Ndũgamano Kĩnyona ũgĩkinyio nĩ minista wa maĩ Murang'a na MCA wa gũkũ Kĩnyona. Mwaka every ward MCA aitũ nĩ makoretwo manyitanĩire na governor nĩ makoretwo makĩhe wodi na ciothe thĩinĩ wa Murang'a county ng'ima including gũkũ Kĩgumo
andũ mĩberethi ya maĩ no ĩgakorwo ndĩraigana. Andũ nĩ tũrabatara ũnyitanĩri wa thirikari nene tũhote kuona miradi mĩnene ĩrĩa ĩngĩhota kũrehe maĩ maingĩ ma andũ kũhota kũrĩma. Compensation ya maĩ mao, compensation ya damu ĩyo nĩ andũ aya mone, na kĩhonia kĩao kwarĩ na project ya Kanjathi, maĩ ma Kanjathi ũrĩa ma designĩtwo maikũrũke moke na gũkũ kĩanda mamahe maĩ. Na rĩrĩa gavana wa Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata erĩgĩte taũni-inĩ ya Kinyona, augire ona korwo maĩ ma kũrĩma me rungu rwa thirikari nene, kũngĩikara mũno ndũgamano ya maĩ ĩtatuithanĩtio Kinyona, thirikari yake no ĩige keheri-inĩ kĩgĩna gĩa tabarĩra nini ya maĩ ma kũrĩma gũkũ Kinyona mĩaka-inĩ gũka ya kĩgĩna. Gwetha tũthendi ensure yamwe maĩ marĩa maĩ by the way mauka na gravity na macio mũgĩkanenda gwĩkora mũgeka kaũntĩ ka. Na kuona itũra rĩrĩ rĩa ndũgamano nĩ rĩhutĩtio nĩ ndemu ya maĩ ma kũnyua ya Maragwa ĩrĩa ĩrĩga kũrugũrio, aikari makĩaria mũcemanio-inĩ ũyũ maugĩte he bata gũcokerio guoko na tabarĩra ta ya maĩ ma kũrĩma. Ti marigũ gũtirĩ, tike gũtirĩ, akorwo nĩ kahũa-rĩ nĩ kagire mbeca onako. Aikari a ndũgamano arĩa mangĩkinyĩrwo nĩ maĩ makoo marĩ arĩmi amwe arĩa anene mũno tondũ mena indo ciothe, mena kahũa, mena mĩkorobia, mena mbembe na thara na nĩ arĩithi a iria. Koguo kĩrĩro gitũ kĩrĩa gĩtũgĩĩte nĩ maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma ndũgamano Kinyona Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nake minista wa gĩthomo Julius Migos nĩ atongoretie mĩhang'o ya gwĩkanĩrĩra ngirimiti ũnyitanĩri gatagatĩ ga kambuni ya Kenya Airways na University wa London Metropolitan. Ũnyitanĩri-inĩ ũyũ Migos augĩte nĩ ũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia mathomo ma ũtwarithia wa ndege na njĩra ya kũheana kothi ĩtarĩ na marĩhi ma igũrũ ona gũtigĩrĩra arutwo nĩ mamũkĩra mathomo marĩa magĩrĩire. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Airways niwe Aaron Kiravuka ũrĩa augĩte arutwo aya magũkorwo makĩamũkĩra mathomo mao na indo cia kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũkwaramia mĩeke yao ya kuona mawĩra na ihenya. The launch of this partnership marks a significant milestone in Kenya's and indeed the region's aviation sector. This collaboration represents a critical step in addressing the current skills gap in Kenya's aviation industry while strengthening our ability to compete in the global aerospace economy. Ladies and gentlemen, Kenya's strategic position as a regional aviation hub, our country faces a critical shortage of aviation training institutions, particularly in the technical and vocational space. We train other airlines. They actually prefer coming here. We don't have enough capacity. So in a short while, we'll be expanding this, especially because now we are in partnership with a world-renowned university. So we'll be expanding it to not only accommodate our needs, but also to accommodate needs of other airlines and also eventually, of course, the general population. Nao abunge arĩa marũgamĩrĩire icigo iria cirĩ na mathukuru marĩ mũhaka-inĩ wa icigo cia mbunge nĩ moretio kwaga gũthutũkania mathukuru mau rĩrĩa maragaya kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ ũndũ wa aciari a mathukuru mau gũkorwo marĩ aikia a kura icigo-inĩ kana gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩa mbunge marigainie. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ aciari, arutani o hamwe na arutwo a tene a thukuru wa mũthingi wa Kĩhumbu mwena wa Almagogo Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ igongona rĩa arutwo a tene rĩa gũcokia makinya na mũciĩ torĩa Simon Ngure aratarĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩhumbu mwena wa Mũrũngarũ Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo arutwo a tene maragomanĩte na arutani, arutwo a rĩu na aciari na kũgĩa na ndereti ya kũhe arutwo mwĩhoko na oho kũmatuga ta njĩra ya gũcokia mahinya na mũciĩ thutha wa arutwo acio a tene gũkorwo maumagarĩte na magatanahĩrwo. Na nĩtũkoretwo tũtarĩ na maendeleo na mariku koguo nĩ tũgĩire na ihinda rĩa kuona atĩ nĩ kaba andũ acio mathomeire thĩinĩ wa Kĩhumbu primary magĩe na ihinda rĩa gũcoka na gũkũ na nĩgetha thĩinĩ wa Kĩhumbu primary gĩe na ũhoro wa gũkũra. Tukĩhĩtũkĩra hihi kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ kũrakorwo na challenging mũno ya funding cukuru iria ci boundary-inĩ tondũ ĩno nĩ ta cukuru ĩmwe na ũngĩmĩringithania na macukuru marĩa mangĩ. Tarĩu niĩ ndĩ na mĩaka hakuhĩ 30 kuma ndauma gũkũ
no ngero infrastructure ira iratigire guku no cio cikuo nginya umuthi. Hindi ya igongona riu aciari o hamwe na arutani ni maratarĩirie mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra thukuru iria cirĩ mũhaka-inĩ wa icigo igĩrĩ cia mbunge gwakinya nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kĩgĩna kĩa NGCDF. Thukuru wa Kĩhumbu arĩ ũmwe ũgũmĩirwo nĩ thĩna ũcio. Tumekuwa tukiandika proposal kwa CDF na hatujapata usaidizi. Tumeandika proposal, tunataka administration block ya shule yetu na hatujapata. Kwa hivyo ningeomba serikali ama viongozi ambao wananisikia ama wataniona wajue ya kwamba shule ya Kĩhumbu iko na shida na iko na matatizo. Kwa hivyo tungeomba msaada ili shule yetu isiwe ni mpaka, sababu ndio shule mzee sana katika area yetu. Tuko na majani inatusumbua kwa shule, hatuna vyoo ya walimu, hatuna walimu wa kutosha. Gukire uguo retana nĩ rĩikĩtio kũrĩ ambunge gũtigĩrĩra thukuru iria cirĩ mũhaka-inĩ wa icigo igĩrĩ cia mbunge nĩ ciagunĩka na kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa gĩcigo kĩrĩa thukuru wakĩtwo hatarĩ kũrora aciari a arutwo arĩa mathomagĩra kũu maikagĩria kura kũu. Votes nyingi zinatoka upande wa Kipipiri, lakini shule yenyewe iko upande wa Kinangop. Kwa hivyo ningetaka kuuliza wakubwa wa constituencies zote mbili wajaribu kushikana. Wengine wanaweza kujenga watu, wale wengine nao wajenge physical structures, ndio shule hii irudi mahali ilikuwa masiku ya bereni wakati ilikuwa ikiongoza Nyandarua yote. Arutwo a tene a thukuru wa Kĩhumbu nĩ meranĩire kũnyitana na gũteithĩrĩria arutwo arĩa mekaga wega mathomo-inĩ na njĩra ya kũmatuga na gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria makũhota kũringana na hinya wao wa kĩmũhuko nĩ cianjĩrĩria. Warudi nyuma wakuja waone vile shule yao ilivyo imeachiliwa. Ni vizuri kama tutaungana na ili tusaidie shule hii tuinue katika hali ya masomo. Turie thirikari na gĩtĩo kĩnene mũno iririkane nginya cukuru ici mĩhaka-inĩ citige kũ-discriminatwo onokorwo nĩ iragaya na votes kuma mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ, andũ magĩkĩrora hihi interest ciao nĩ wega kũririkanaga ona ici no ciana. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno makĩria Simon Ngure. Twambe tũikĩrio hanini no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Hoyagai ati Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo owe ithe witũ mwene riri amuhe roho ũrĩa ũkamuhe ũũgĩ na ũguũrio nĩguo mũmenye Ngai wega. Kiumia gĩkĩ tarĩki 23 wa Februari mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumuka tweo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Tũrĩ iriũkĩro iheo cia andũ cianjie kũriũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Reverend Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamutĩinĩ Church Kiambu. Jesu arĩ hamwe nawe nĩ ũkũbaka. Tukahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia aitu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oyo nĩ mũgũnda wokire kũgũra haha kana nĩ gũte. Babe horera. Bairo ũcio kanoke. Mũciĩ ũrĩa gwaka haha we ndũrĩ wawona. No menya nĩ wendete kũninga itherũ mũno. Kwĩ maũndũ marĩa ingĩ magiĩ kũringa itherũ. No ti maya tondũ Smart Peak Capital matua gũgwakĩra magwakagĩra kwanjia mũthingi nginya nyũmba ĩkarĩka igũrũ. Ũtakũruta na ndururu. Au nĩ wahota. Smart Peak Capital Limited nĩ kambuni ĩhotorete gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na nyũmba cia gũkomborithia. Tũragwakĩra hatarĩ deposit na ithuĩ tũkoya 70% ya rent nawe tũgakũrĩha 30% kwa ihinda rĩa mĩaka 15. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0705 188 288. Tũkoragwo Muthaiga Square, second floor, room 13. Smart Peak Capital Limited, building prosperity together. Join
us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Piga kwa kuchagua shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Na nitwacokereria orege tugithie na mbere ni ati mutongoria wa kiama kia DAPK Eugene Wamalwa ni eyumiritie gutetera muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria kurumirira mbukirira iria erekereirio ni mwaho wa atongoria kumana na murugamo wake hari gutetia thirikari ukinyaniriini wa tafarira iria mereire muingi. Augite thirikari ikireire o kuheana riboti ya tafarira iria ibangeire muingi ende gutiri undu ikinyanagiria oretie kuhanyukio kwa mihango ya kumba kamiti ya ithurano na mihaka IEBC akiuga ifatie gutafanio na waragania. Bishop Muheria amesema siku ya leo ni ukweli ya kwamba serikali ya Bwana Ruto is very good in PR. Wamekuwa huku kwetu siku 6. Sio mbali na hapa. Ruto alikuja, nafikiri ilikuwa Lugulu hapa. Naamuni aka launch transformer hapa Webuye East. Na hata post na waya hatukuziona. Na zile ndege alikuja nazo ndege 6, ukichukua ile pesa alitumia kutoka Nairobi kuja Webuye East ni mamilioni ya pesa. Inashinda hata ile soko ya shilingi milioni 50 alifungua. Hiyo ndio tuko tunasema ya kwamba stop this PR. Najua ya kwamba watu wake wanateta ati Bishop Muheria amemkosea heshima. Amesema ati yeye serikali yake ni advertising agency. No, we want to say the Kenya Kwanza government is a PR agency. Kile nataka niseme ni kwamba wakati huu ambao Bwana Chebukati ametuacha, tuataka sababu tuna nafasi ya kihistoria kuleta a better IEBC. Kudi kia ojoria kuma kaunti-ini ya Meru nigikumithitie thirikari ya kaunti-ini iyo makiuga ikoretwo ikihura uteti utari kiguni handu ha gutungatira muingi. Makiaria mucemano-ini wa hamwe, ojoria cio maugite biacara ciao iri hatikaine kuona ona kuria marutagira wira kuyuhira giko na gutire barabara riria atongoria maraheana ciiraniro itahingaga. Maroria ojoria meyumiria kunyitanira nao niguo kugeria gutheria kaunti iyo kihoni gwethera kaunti iyo kihonia. Iko barabara hii ya kuwekwa Meru hapa ilikuwa iwekwe, haijawekwa. Tuko na sewage ambayo imekaa miaka 5. Watu wanabeba uchafu na maroli, lakini hakuna mtu anaongea mambo haya. Na tunaona aibu kubwa sana kwa sababu Meru tumepigana miaka 2.5. MP onani na governor onani na MCA. Hii political drama ambayo inafanywa kwa mambo yao wenyewe. Na ni muhimu to find solutions ya vile tutaweza kusurvive difficult times. Sisi wenyewe vile tunasema we are left on our own. Sisi ndio tutatafuta solutions. Hakuna mtu atatoka nje akuja. Thirikari ya kaunti ya Machakos ni yambiririe mutaratara wa gucokia ciana cia iritu thukuru aria matuikire aciari thutha wa kuohanda tene kuma hindi ya COVID-19 nginyagia riu. Kuringana na mubunge mutimia wa kaunti ya Machakos niwe Joyce Kamene, ambiririe mutaratara ucio thutha wa kuona uthuthuria kuonania kwina ciana nyingi ciatigire thukuru na nginyagia riu ni mahotete gucokia ciana 150 toria Jenga wa Wambui aratariria. Akiaria hindi ya kigomano kiria kirehete hamwe mathukuru 15 kuma Mwala kaunti ya Machakos makihia arutwo mataro
mabata wa gwikirira githomo na gwitiria magerio maria mangicungiriria mundu atige thukuru kana acoke thutha kimathomo. Agitongoria kigomano giki, mubunge mutumia wa kaunti ya Machakos augite ni mambiriirie mutaratara wa gucokia ciana cia airitu aria matigire thukuru miene itiganite kaunti no. No, in Mwala and especially we've had a lot of teenage pregnancy, and that is why nilianzisha hii program ya second chance to the girl child, and I'm happy so far in the entire county we are heading to around 150 young girls wenye tumerudisha shule tena. Tunaendelea kuongea nao na tunawaambia kuteleza si kuanguka. Hata wakizaa, we want to work with them, we want to build their future because it is not the end of the world. Augite ni undu guteithiriria aingi gukinyaniria iroto ciao, amwe magithiaga na mbere no reri ni marahota guthie thukuru iria i hakuhi nao hatari kuriha fithi. Full scholarship to the girl child, those that have given birth, we give full scholarship because mostly majority of them are in day secondary schools, because after school they want to go back to their children and make sure that they are watching of their children. So we make sure at least we cater for the entire fees of the entire year, or if it is 3 years, 4 years, 2 years, we are with them, standing with them, and also making sure we give them mentorship programs. Oriti aria othe mena wendo wa gucoka thukuru no matire no hoti matigakue ngoro na meyumirie maingirio mutaratara-ini ucio. Wako shule bado, to keep themselves, to stay safe and to stay focused in their life, because their life hangs with them and it is them that will determine their future. Gerifotera Inoro TV, jitagwo Jenga Waboi. Aremi kuma mwena wa Gitua Bang'aru wa kaunti ya Laikipia mari na gitumi gia gukena thutha wa gwakirwo ikumbi ria kuiga magetha na migunda o ndu mwe na fataraitha. Ino ni tafarire ikinyanirio ni thirikari ya Laikipia iri njira ya guthaitira aremi aria makoretwo magitangika ni kwaga gukinyirwo ni fataraitha ya raithi kuma kuri thirikari o ndu mwe kuiga magetha mao. Governor Joshua Irungu augite ino ni njira imwe ya kunyitirira aremi. Toria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Riu aikaria matura ma Gituamba na Kahiga mwena wa Laikipia ithwiro mari na gitumi gia gukenerera thutha wa gwakirwo thito ya kuiga magetha ma irio nyumu mwena uyu. Ino ni tafarire kinyanirio ni thirikari ya kaunti ya Laikipia iri njira imwe ya guteithiriria arimi kugia na thito mangiiga magetha mao mateguthuka na muthia makagunika na thogora mwega wa maciaro macio. Kuhitukira utongoria na kuhitukira kwaraniria nituonire ni hagiririe tuke twake cereal board nene na niyo twinayo haha ina capacity nene muno na mugimirora ni capacity iguko ikigia na ngunia makiria ya 200,000 iria ingigagwo guku ta fataraitha na muthenya umuthi twina gikeno ati twaguka kumihingura twamihingura twina fataraitha ngunia 1,200 maria tukuheana muthenya wa umuthi. Tunikoragwo tukiruta wira wa gutiriti mbembe icio nigetha itikagĩa na aflatoxin na ningĩ mbembe icio nĩ iretagĩrĩra bei handũ ha kwendia na bei ya thĩ cianĩkwo wega ciekĩrwo ndawa ikaigwo thito-ino igeterera bei. Rĩrĩa twarĩma irio citũ rĩ nĩ tuona kũrĩa tũrĩrehaga kũndũ tũrĩgũragĩrwo wega handũ ha kũgũragĩrwo nĩ broker cigatuhenia na cigathiĩ cigatũgũrĩra ũru. Nĩ tabarĩra igathĩrĩirio nĩ arĩmi makiuga nĩ kũmanyihiria gĩtangĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũrwo gwa thito ĩno nĩ Governor Joshua Irungu, arĩmi matarĩirie kĩgĩrĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo ona gĩa kuoha thabarĩ ndaya magĩkinyĩra bataraitha ya raithi kuma kũrĩ thirikari. Tulikuwa tunapitia shida maana ilikuwa na tugharimu kwenda sehemu za Nyahururu, na tunapoenda sehemu za Nyahururu mahali pale tunakuta kuna raini kubwa. Najua ya kwamba na ninawahakikishia ya kwamba kutakuwa na usalama. Area ambao ilikuwa ni kama ilikuwa imenyakuliwa ama ilikuwa imegrabiwa, already imerudishwa kwa warehouse na ikakuja na ikawekwa the beacons. Arĩmi aitũ twaciga mbembe ha nĩ tũrĩhotaga gwetereria bei ĩrĩa yagĩrĩire na bei njega nigetha arĩmi aitũ magakorwo nĩ mararĩhwo nĩ tondũ wa thithino ĩrĩa makorwo magĩkĩrĩra mwena-inĩ wa ũrĩmi. Gĩgathiĩ ũgakora mũrĩmi ona nĩ
ara kundu ta Nyahururu atumira mbeca nyingi na akaga bataraitha no riu iha hakuhi ona murimi ni egutiga arutie wira mugunda na migire na thi arute wira ucio tuyaigua tunogokete muno makiria na tukaigua gukena muno makiria ni tondu riu ni tukuhota kurima uria kwagiriire thiini wa guku gwitu Laikipia. Gavana Irungu ereire muingi wa gicigo giki ati thirikari ya Laikipia iri cemba kunyitira arimi na njira nene na no ikumateithia ona kuhimbiria urimi itemi-ini ria kwarahura utonga wao na kumekira mbeca muhuko. Kurika gwaku gwa thito ino kwarahurite mwihoko wa arimi aria kaingi mohaga thabari ndaya gwetha motungata ma bata ma urimi. Ngiriboti Inooro TV kuma guku Gituamba Ng'arua guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Onjoria anini hamwe na arutwo a mathomo megie kothi cia biacara ni moritio kuhimbiria mitambo ya kiriu makiria hari kugathiriria na kwendia indo ciao itemi-ini ria kwandandura biacara ciao. Ritana riri rikitio ni ataramu a biacara itiganite gicigo-ini gia Thika hamwe na arutani a mathomo ma ngathi cia iguru hindi ya kigomano kigi uhuthiri wa teknoloji kiria kihanikite nyumba-ini ya monanio ya Mwai Kibaki tauni-ini ya Thika. Kigomano giki kirehete hamwe arutwo a mathomo ma biacara kuma University ya Mount Kenya gikundi kia ahuri a biacara nini hamwe na ataramu a uhuri wa biacara. Brought in the student in this symposium because these are the futures of tomorrow. When you talk about digital marketing and things like that one, they're the people who really are driving the digital market. And therefore it is important for us to be able to bring them so that they be able to relate as to what they learn in class and what is actually happening in the marketplace. People have got ideas, but now they lack the patience. They lack that knowledge on now how to move, as we have mentioned, to move the businesses from the baby, using the baby steps up to the maturity level. Kuna shida ambazo wanafunzi ama wanachuo ambao wanapitia ule wakati wanapotaka kuanza biashara ni ule kutokuwa na ujuzi wa kutumia mitandao ya kijamii, na hisi kama kuna nafasi hapo ambapo wanafunzi wanafaa kufundishwa zaidi jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii, haswa mahali ambapo hizi miktadha ama mambo yanaendelea kuevolve, mambo yanaendelea kuja mapya. Kwa hivyo nahisi wadhifa ama hafla kama hizi ambazo tumeweza kuzifanya leo katika chuo cha Mount Kenya University ni hafla ambazo zinafaa kuendelea kuwa ili ziweze kuwapatia wanafunzi zile uwezo na ule ujuzi wa kutumia mitandao ya kijamii. Nake muthuri umwe uria ni fundi wa bao mwena wa Naivasha ni agegetie muingi thutha wa kuhuthira giko kia bao guthondeka indo cia magemio ma nyumba micii na mikawa, undu uria uguciriria aguri na athomi na njira nene. Fauru Karanja ambiriria gucokanagiria tucunji twa bao na reciria riri rikoretwo rikimuthondekera umithio na kunyihia uthukangia wa maria maturigiceirie kugerera uthunduri uyu. Ani Ngige wa Nyamo ni amucereire mwena wa Kayore Naivasha na gutuhaririria riboti ino. Rugano rwa wira uria ugaruriire muturire Paul Macharia uria ni fundi wa bao rurambiriria gutamburukira cienderio-ini ici cia bao tauni ya Naivasha. Riciria ria indo iria Macharia athondekaga riumite bao-ini ici. Macharia aguraga bao cia uraihu wa indo iria arathondeka cia nyumba ta ite, metha, kabati, mariri o undu umwe na indo ingi, na ni wira arutite miaka karundo indi uthunduri wa indo ici cia magemio ugituma atume ndugu makiria na icunji cia bao iria iteagwo na rimwe guthukia maria maturigiceirie. Indo ciothe haha niho haria okaga. Okorwo ni bodi ni gwitu, okorwo ni bao ni gwitu, okorwo ni wira wa macini ni wona twina section ya macini tumurutagira wira wothe. Kuma haha turarumanirira nake nginyagia wira-ini wake itura-ini ria Kayole, na haha niho turatungana na magemio ma uthunduri wake kibarua kiria ugaga gitibataraga digiri indi meciria ma ugi wa muciarire. Wira uyu ni ti guthomera tondu no undu ndanjirie uguo tuge no kiheo kia Ngai tugaga atiri ni ndimeraga ndathome tondu ingi ni moka makoria ati weka uri wohwo mageciria atiringi uraruta tumaira tu ni undu wa kuohwo kayohetwo njere iriku. Riciria ria guthondeka indo ici riumanire na tucunji twa bao turia tuguaga mundu arikia gutinia rubao ruria arenda na turia kaingi tucokaga guteo turita giko kia bao kana tukahuthika turita ngu. Tuona twatigara na tu pieces tugatutua ngu no muthenya umwe tugiciria tondu turatigaria bao cia mithemba miingiri uria tungihota gucitinangia cigathondeka kapateni kega
na tukaruta kindu githaka. Hindi ria tutari na customer indo icio nicio tuthondekaga, customer magoka umokaga kwirorera magagikenio nicio. Kindu kia mbere ambaga gwika ni gwikira mbica meciria-ini ya kindu kiria arathondeka niguo acoke anyitithanie tucunji tutu twa matigari twa mbao kuringana na uria kindu kiagiriire kuma. Tukihota kunyithania tugithondeka tukombe, tuthondeka thani na indo ingĩ iria ukuona gũkũ ciria cia kugemia nyũmba. Kiarikia kuruma akahuthira mashini ino ya kuhura randa kiria athondeka niguo ithukuru cia mbao iria itarikite wega inyoroke na itemere njira muhanire wa kindu kiria arathondeka. Aratwira haha niho taramu munene ukiriire tondu angiaga gubanga tucunji twa matigari ma mbao wega na kunyitithania wega kindu kiria arathondeka gitingiuma uria kibatie na ni hathara tondu muguri agucagiririo ni mumbire na muikarire wa kindu kiu. Mamwona ni gwiciria ukona ni turubao tungi twina grains ithaka muno ugakaiga kugaga gatigũthiĩ waste ukona kangi kena tu greens twega rukanjia gwiciria atiri nyamu tutu uria ingihota gutunyitithania na ukanyitithania ukona ni tauma kindu kiega. Andu aya indo iria marathondeka ni indo ikirite nginya iria ithondeketwo thiini wa supermarket tondu ni indo cia iguru muno, ungicirora wega no cithurime wega muno ni ukuona mundu uria uturire kindu kiu ni te kuhuthirite mashini na toka mashini nditu no acoka wamenya ninge mahuthirire moko na hakiri ciao ukona ni andu maremenya. Umuthondekere-ini wa indo ici niho haumite riciria ria guthondeka indo cia meciria cia muthako wa ciana undu umwe na andu agima iria kaingi ihuthikaga muno mabururi ma nanja. Uthunduri uyu ari kionereria ati gutiri undu utangigarurwo na kurehe umithio ritana riake ari kuri andu ethi kuyukia mieke iria mona mbere yao. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Anigige Wanyamu. Arutwo atatu a University ya Seku mwena wa Voza kaunti-ini ya Kitui ni makuite thutha wa gukuruhana mutino-ini wa barabara utuku wa gukio muthi. Kuratuika atatu aya marari na nduthi na maraumite thukuru marorite kuria maraikaraga mbere ya gutungana na rori irugamitio mukira-ini wa barabara na maramiringa kuma na thutha. Maafitha a borithi kuma ceceni-ini ya borithi ya Voza ni mekinyitie haria mutino ucio urahanĩkĩire na kwambika uthuthuria mĩĩrĩ ya atatu aya ĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ munene wa Kitui, uthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Na nĩ njũĩ riboti iyo nĩ ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra o ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na kũharĩrio nĩ andĩki aitũ a mohoro. Twambe tũikĩrie ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria. Mweri uyu wa wendo Farm Limited turakunegereria broti ciina ready title deeds. Project citu ni kuota acre plots kuria Ruiru Villas, Thika Super Highway exit 13 na thogora mubacirire wa 7.95 million. Broti citu ciothe ciina mae, thitima na mubango wa marihi wa up to 36 months. Tusherere open week itu mweri 24th February oginagia 1st March. Mugunda-ini witu wa Ruiru Villas kuria tukaneana title deeds kuria ria magurite mweri mwe wa gatatu. Gugakorwo na begi na andu a sekta ya miako gukuhe free advice. Kuhoro makeria araniria na ithuĩ kuhitukira 0716 708086. Ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani ya narada medalia pesa. Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital.
Karibu. Naitwa Kane gukuona. Ona ajo irie nako. Maheni. Tareke ona nije oni. Nikewe. Niwe ngethie kwa Brico Homes ndiendaga guthumburu. Tumiraga wina Brico ka Brico Homes. Wena eko kuhanaga te ndonakira. Jetagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha muigana wa 50 by 100 na iriganetie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora ne ngiri magana mana ma 80. Deposit ne ngiri gana rimwe. Balance urihe na meri 6. Oho twena broti mwena wa Royal East Kamakis na thogora wa ngiri magana 9 na Juja Farm ngiri magana 550. Ona kwenya huru gwa Kongo ne ngiri magana 2 na deposit ya ngiri 50. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana 0768822007. Wakamusone abonire ngoitana ndatigire abenyo ni wakarusi ate ngoitetera abonu na ngetiga mberia kwirigitana akwithondeka na maigo ya ahone ucio aibete ngingo ngoita iurite ngingo areho na mwiro wothe tajo Mary Immaculate Hospital bara muigari ni marathondeka ngoita Thibitari munene wa Mary Immaculate Muiga Nyeri twina free goita medical camp kuma tariki 27 Januari kinyagia tariki 28 Februari mwaka uyu wa 2025. Nindakunyita ugeni guku thibitari wa Mary Immaculate Muiga Nyeri Ngai witũ nĩ akũririkanĩte ataramu aitu niwe metereire one guthondeka no Ngai akahonia rĩu nĩ gũtwĩra kana nĩ kũrĩra Oi Ngai wakwa rũcinĩ ũyũ we nĩ gũtigaga gũtheka na rĩu thaici we nĩ maithori karĩ kĩkĩ ũru mwendwa no ndĩramenyaga niĩ no ndĩramenyaga we ndĩrakwĩrĩte ndũgetikire kuoya tũwĩra ta tũu twa wana we vanla njũngĩraigĩte hakiri ciaku mawĩra-inĩ manene marĩa wothomeire Oi Ngai wakwa mami tware gũgũtuĩka seref Introducing the Smarter Bundle. Dial *544# or visit my Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Do you have a passion for the medical and health professions? Train at Jordan College of Technology, which is a brand recognized locally and internationally. We are now announcing our March intake in our School of Medical in courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, dental surgery assistant, caregiver, medical engineering, nutrition, health records, health services support, community health, social work, science laboratory, optical, and more. We boast modern skills laboratories and we have partnered with key hospitals for clinical rotations. Apply now for March intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ne twacokereria o ringi na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũrwaru Gilbert Kinyua na ũrĩa wĩrĩga kũragwo arĩ wodi-inĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta rĩu nĩ woete mwerekera mwerũ thutha wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya bũrũri kwendekithia ũthuthuria Baranginyo gũtabanio wĩgiĩ mũrwaru ũrĩa marĩ wodi nake nĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ mũrwaru ũyũ nĩ arigitĩtwo na akahona no ndarĩ na gwa gũthiĩ thutha wa andũ ao kũmũrega makiuga ndakoretwo na mĩgendere mĩega. Boy wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Tariki 7 mweri-inĩ ũyũ nĩrĩo mwĩrĩ wa Gilbert Kinyua wakorirwo wodi-inĩ ya 7B thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa akorirwo arengetwo ngingo na kahiũ karĩa gacokire kuonekana gatereirwo ndirica-inĩ. Ũndũ ũyũ arĩguo ũtũmĩte kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya bũrũri gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũcio kũmenya harĩa ũthuthuria ũkinyĩte. We are satisfied with the investigations the DCI is conducting and the cooperation they have received from the hospital administration to make sure that this process is done well. When the postmortem was done, we had government pathologists and we also had pathologists from their side. And those results have not been released to the hospital, they've been given to the DCI. Similarly, samples have been taken to government chemists and they are analyzing them. Kamĩtĩ no rĩu ĩkĩenda mũrwaru ũrĩa marĩ na Kinyua wodi ona akĩathuthurio thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio kumbũra nĩ arigitĩtwo mũrimũ wa cukari na kũgwa na akaheo rũtha ainũke no akĩregwo nĩ arĩa mamũroraga makiuga matirehoka mĩgendere yake. Not done with this matter.
so that I cannot say that we have failed to meet any of their requirements. Our doors are open, and we are still taking them through the impact of the loss of their loved one. And I'm very sure we will come to a point when we will have met all their requirements. The committee will support. That is what we talked about as internal security measures, like putting up screening within the entering points, where they can be able to screen the body and also screen the bags for those who are entering into the hospital. And I think that is an area that we will be able to support Kenyatta National Hospital. Gukorwo thibitari uyu wamukagira arwaru matanyiheire 30,000 o muthenya, arugamiriria thibitari uyu maugite ni magathikite mitaratara mikinyaniru ya gutigirira arwaru othe ni agitire na njira iria yagiriire. Girifotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na tukiingira iharo-ini ni ati hari ndiro ya mbitika cia gikombe cia FKF cia mwaka uyu iria hanikire Jumatatu kiumia giki timu 16 hari 64 ciumite gitaro-ini gia gatagati na 9 hari 16 nicio ciumite gitaro-ini gia gatagati Mount Kenya guku ingi mugwanja mwena wa haruguru indi kuria ruthiomi rwa gikuyu rukumitio na njira nene. Captain Festus Lango niwe uratuthathaurira ici. Donholm Seniors against Donholm Seniors. Hari ngucanio ici cia raundi ya timu 34 umuthi kwina ngucanio 6 uria ngucanio iria irathie na mbere ihinda-ini riri ni gatagati-ini ga borithi cia Naivasha na Polytechnic ya Rift Valley, ngucanio iria irathakirwo kiharo-ini kia Marura tauni-ini ya Naivasha, nayo ngucanio ingi igicemanithia timu ya Kipchimat ya Kerisho igithaka na timu ya Plantech ya Naivasha. Wona ciehanda thaa kenda Wizard Boys kunyita ugeni Zetech Titans ya Ruiru, Summits ya Western ithakire mucie na Turi ya Moro, Kirinyaga Stars ya Burane na Ulinzi Stars guku nayo Veg Pro ya Naivasha ikihinga ngucanio cia umuthi na timu ya Hoha ya kuma Western. Rucio Fortune Sacco ya Kirinyaga ikanyita ugeni Bumbani FC, Shalima ya Naivasha ithakire mucie na Mofa kiharo-ini kia Marura, mbere ya Superior Hotels ya Naivasha ya buranite oro kiharo-ini giki na timu ya Kenya Police. Dabe ya Muranga igacemanithia Gituru na Muranga Seal, na ngucanio ino igathakirwo kiharo-ini kia mucie gia timu ya Muranga Seal nikio St Sebastian Park. Hari ngucanio ingi Iciara ya Embu igathakira mucie na Mombasa Stars, Marafiki ya Nyeri inyite ugeni Bidco United kiharo-ini gia Kabiro-ini, Jumboti ya kuma kaunti-ini ya Kirinyaga yuke Nairobi guthaka na Desert Scorpions, Alzizia ya Meru ithakire mucie na Park University, nayo Karatina Homeboys inyite ugeni Donholm Seniors guku Githurai All Stars iria inanagio ta Gas ikioha rugendo nginyagia na Nyuki guthaka na timu ya Maroon Stars United. We are committed to ensuring fair officiating, proper logistics and a competitive environment where the best teams can shine. To the clubs competing, take this as an opportunity to showcase your talent, to make history, and to represent Kenyan football with pride. Handu-ini ha Inoro TV iharo-ini ritwa riakwa ni Captain Festus Lango. Somewhere here. Negatho Captain Festus Lango. Thutha wa timu ya Harambee Starlets kuma ndro ya gifugo gwa gifugo naru nao Tunisia. Reu ministry ya mathako na kiama kia FKF ciugite ni cikuhe timu ino mehaririria maria marabatara niguo ikandikithio hotani hari ngucanio ya mukondo wa keri ire gakorwo mucie Tunis bururi-ini wa Tunisia kuma kiumia giukite. Thutha wa maumirira maya reu Kenya irendo yandikithio hotani wa muthemba o wothe niguo igwatire tigiti wa gikiro kiria kiracoka mbitikaini cia gwetha mweke wa guthie macindano-ini ma WAFCON mwaka ukite. When we go to Tunisia, believe me, they'll open the game. It will be a different game. So tactically, I know, and you've seen, we are better than them. We're also going to open the game because we need to score goals.
sisi tuna tumaini kubwa ya kwamba watakapoenda Tunisia wiki ijayo wataweza kuleta ile results nzuri, na nafikiria tutatia bidii katika ile preparations za wasichana. Already tumeona imekuwa matokeo sio mbaya sana, lakini kuna room for improvement, and I'm sure the team will do better next time. They may have drawn, but when you watch the game, those of you who are there throughout from the beginning, they did a good job. And from the training that we've had, from the preparations that they have had, we are quite happy that even if they went to Tunisia next week on 24th, they will be able to do a startling job. And therefore, as government, we are quite happy. Ligi ya bururi wa Ngeretha niyo EPL iraingira raundi ya 27 weekend ino kuria gubangitwo ngucanio 7 umuthi naguo ngucanio ingi ikararirio muthenya wa rucio. Ari ngucanio ya mbere umuthi iria iguthakwo thaa 9:30 igucemanithia Everton iria kunyitwo ugeni Manchester United. Cihanda thinacera hwaini guguthakwo ngucanio 5 kuria Arsenal iguthaka mucii na West Ham United. Wolves yohe rugendo guthie guthaka na Bournemouth. Ngucanio ya London Derby icemanithia Fulham iria kunyitwo ugeni Crystal Palace, na Tottenham Hotspur ithake na Ipswich Town. Goko Southampton igifangirwo ngucanio na Brighton. Ngucanio ya muthio muthi igukorwo gatagati ga timu ya Aston Villa igithakira mucii na Chelsea. Naguo rucio Newcastle iguthaka na Nottingham Forest thaa 11 hwaini mbere ya Manchester City enyitete ugeni atongoria a ligi ino Liverpool thaa 1:30 cia hwaini. Thaa 7:50 hau niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro ma Inoro Miaraho. Mohoro mangi otoria marathie na mbere na kuhanika ni wona cihanda wega thaa 1 na thaa 3 iria kwajete ka gitonga wa boy. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt.